Taũni-inĩ ya Ithe Kahuno Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri turacemania na Joseph Mwangi. Mwangi ararutaga wĩra wa kwendia akĩũrũragia indo ciake taũni-inĩ ya Nyeri. No rĩu aracienderia taũni-inĩ ya Agũthi, Mũthinga na Ithe Kahuno. Gĩtũmi kĩnene arĩ bei ya makadamia kwambatĩra na wĩra wake ũkagĩrĩra matũra-inĩ maya. Good Friday no mũthĩ kiria ona thaci ndi muthuko mwene we ona ingicokera twana twakwa haria no ndi na muthukumu no mbere uroka nginya goka riu ngiukona riu ndurendia tondu nake murimi ucio urakugurira nginya karita gaka kireri ndaragura kana kamemuri kararendia no thaci ni ndirendia tondu arimi nao murimi na mbeca ni agukugurira kindu kingi. Arimi marauga kilo ĩmwe ya makadamia yumĩte ciringi 20 ĩkaringa o nginya ciringi 100. Mwaka ũcio ũngĩ ũrarĩ hau arĩmi maragũragwo na ciringi 20 na ciringi 30. Rĩu matũthondekeire ũndũ ngandania thaa ici ĩrauma 20 na 100. Ũguo no tũcokerie thirikari ngatho nĩ wĩra ũcio mwega ĩtũrutĩire. Tulimite tutirauga tuli jeshi jethe tulimite miti to muciari ni alimite yake na ithu atuhe itu radio tukarima ngandani eri sa no tutiri turakinya haria ho because you know the reason indo nyingi ni kugura turagura. Rũgano no taro wa Mwangi taũni-inĩ ya Mũthinga na Agũthi. Mbeũ njĩthĩ arĩa hau kabere ongĩramakorire meingĩranĩtie na ũnyui wa njohi makĩona wĩra rĩenderio-inĩ rĩa makadamia na arĩa angĩ gũcoka mũgũnda. Tondu hau gabere-inĩ tutirahota kwĩhumba, tutingĩronire mbeca cia kũgũra irio, tũratindaga mĩciĩ, twaumĩra Kangũrĩ kaburoti gaka getagwo Kangũrĩ, twaumĩra gũkũ tũtirona umĩrĩru, tũroka tũgaikara airĩtu matingĩtwarĩria nĩũrĩa magera tũrora makona macando mahiana gĩko mathirĩte na thĩ. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre nĩ gũkorwo nginya thĩinĩ wa biacara citũ nĩ igacĩrĩte ona makĩria gwata anake arĩa tũkoretwo nao matikoretwo na ũhoro wa ũici, nĩtũkoretwo na ũhoro wa ũteithio thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ũndũ kũingĩ andũ aingĩ rĩu mĩciĩ mĩingĩ ndirona kũrararĩrwo rĩu tondu mũndũ akĩendia o kilo 2 ndakĩrĩ na mũtu mũgima na hakĩrĩ mboga ona kanyama ga 50 hau ndaragĩkĩra oho. Ĩni twagĩkena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Kwĩna flow ya mbeca na ũcenjania wa mbeca wĩca tondu ndagĩkorwo gwaku nduka-inĩ ndagũra mũtu 100 rĩ na ũrĩa ũngĩ nĩaingĩra mũtu 100 rĩ twacenjania maũndũ macio na twaingĩra mbuci na maũndũ maya ngĩrĩ no nĩ kwagĩra. Ĩni agũri a makadamia nao makauga wĩra wao nĩ ũgacĩrĩte makĩũria thirikari ĩtigĩrĩre arĩa maramagũrĩra kuma mabũrũri ma nanja matinagũithia bei. Na mambunge maitũ othe mathi mahĩtũkie watho atĩ ngandania ndĩkanathiĩ thĩ wa 100 hamwe na kahũa. Na kuona mwĩhoko wa aikari a matũra maya nĩ harĩ wendia wa makadamia na makorobia, rĩu maroria ministry ya ũrĩmi oro hamwe na ambunge matigĩrĩre mĩtaratara nĩ yabangwo harĩ ũrĩmi ũyũ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.